Wabici-inĩ cia mũmbunge wa Othaya, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa aciari kĩũnganĩte kwamũkĩra igai rĩa ciringi mirioni 65 cia basarĩ, o mũciari akĩgeria kũgomania mũrigo wa thirĩ wa bithi kũgerera ciringi ĩrĩa yoneka. Na kuona aingĩ nĩ arĩa methaithanagĩra kũrĩ arutani anene ciana ciao ciĩtĩkĩrio gũthoma o magĩethaga bithi ĩrĩa marabatarania, aciari aya mathingatĩte Ministry ya Gĩthomo gũtigagĩrĩra nĩ yarekereria igai rĩrĩa ĩranĩire kũrĩ o mũrutwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tene tuona tũkĩheo basarĩ kuma Januari-inĩ hahe kĩambĩrĩria, koguo ciana mũciari aringanĩra kĩrĩa nakĩo na kĩrĩa tũkũheo rĩ, mbeca icio igatuĩka cia kũigana na ciana ikahota gũikara cukuru itarĩ na disturbance. Icio cirehagwo nĩ thirikari rĩ, nĩ cikwenda ikarehwo tene nĩgetha na arutani makagĩa na ihinda, nĩgetha arutani nao makagĩa na ihinda rĩa kũhota gũthomithia ciana mahinda marĩa magĩrĩire. Thukuru ciarĩhagio mbeca nyingĩ, no rĩu nĩ ikoretwo igĩ-control cukuru mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩhwo nĩ 53 harĩ mwaka mũgima, na basarĩ twaheo tũgacoka tũkaheo capitation, mbeca icio igakorwo igĩteithia. Ritana rĩrĩ rĩgĩkinderwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wambũgũ wa Wainaina, ũrĩa ũrauga arutwo nĩo maratuĩka kũrĩrwo na njĩra nene rĩrĩa maingatwo igai rĩu rĩa thirikari rĩacererwo. Mwarimũ ũmenye mwana wothe amũroraga igũrũ arĩ in charge wa cukuru, na ndarĩ na ũndũ angĩka na cukuru ngima nĩ eroraga. Koguo capitation very important, ĩgatũmagwo mbere nĩguo yakinya cukuru-inĩ gwakoragwo atĩ twahingũra cukuru at time ĩkũrĩra thĩ. Kiumia kĩmwe mwana atarathoma nĩ athara ya mĩaka yake yothe. Ũguo no tũrie ũhoro wa capitation, SES wa education na Ministry ya Education makamake sure mbia cia gĩthomo nĩ ciakinya rĩrĩa ciagĩrĩire. Akĩhutĩrĩria ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, arĩa marĩ mũng'ethanĩro na arĩa manyitĩte thirikari mbaru makĩgucanĩria kura cia kĩrĩma, nĩ arutĩte mũkana wa gĩcigo gĩkĩ gwĩkora haceke kũngĩtuĩka gĩtigakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto. Nguruwe ujikaanga na mafuta yake, tumenyere mũno andũ aitũ, tutikaire gwĩkaranga na maguta maitũ, tukiuga atĩ anga one term anga two term, one term na two term 2027 mweri 12 itigakorwo kuo, we ugakorwo ri wike na maundu maku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.